Tugia kunyitanira na police station ino ya Kaptembwa ni tondu kwina cases nyingi muno cia sexual and gender based violence iria cirathie na mbere guku matura-ini na tutirari na handu ofici iria police officers mangihota guikara thi nigetha mahote kwamukira cases icio na kumanengere services iria marabatara. Mautura nyitagira haria rungu rwa muti uria wi haria no turona atiriri wira uyu ni ubataraga confidentiality tondu ni maundu ma thiri marario mundu agakorwo na handu hega akuhota kwariria handu ungihota ku document maundu thiini wa computer u collect data nigetha hote ku inform wira uria turaruta. Koguo nikio turanyitaniire na borithi nigetha tondu turenda gukinyaniria maundu ma human rights na maundu ma kunina gender based violence turona ni tukubatara wabici professional iria ingihota kunyitirira uhoro ucio na nikio twina wabici ino haha na turenda ku launch au muthi. Matura-ini kwenda korona macira megi maciana na ringi ugakora andu ni marakorwo makiaririria macira maya nja wa borithi kana nja wa magoti ni makorwo makinino na ringi ugakora mamwe ni macira megi mainina ciana kunyitwo kia hinya ni mukoretwo himu gitamburuka thengia kuingura ofici ni mukoretwo mugitamburuka matura-ini kumamenyithia ihoto cia ciana hihi. Twina program tumetaga prevention against violence against women and girls na thiini wa program iyo kwina maundu maingi tureka. Undu wa mbere ni kumenyithia andu ati gender based violence ni violation ya human rights na no nginya tuhote kuhurana na uhoro uyu nigetha andu mahote kumenya haki ciao ona kumenya hindi iria uhoro uyu wahanika mundu agirire gu take step iriku ni wabici iriku wagirire ni guthie ni ha wagirire ni guthie nigetha uheo services. Undu uria ungi tureka ni gwetha uhoro wa kurora roots kiambiriria kia uhoro uyu wambiriirie ku tungihota atia kuunina na tureka uguo na kwaraniria na andu tukaraniria na athuri tukaraniria na atumia ona ciana tukamathomithia ni undu wa socialization process uria tuguthomithia ciana citu umuthi niguo cigutura ciui ona makanitha na nginya Muslim community tugetikira kuruta wira nao nigetha tuhote kugia na solutions. Koguo twina mawira maingi tiga o maya ma kuhingura wabici ino maria tunyitaniire na different stakeholders. Nega murori wa kamiti jetikiria ngoro nginyitanira no ngina ni abitha uria ukoretwo hihi ari matura-ini ma county ino ya Nakuru na korwo kimenyithia hihi mamwe wa macira maria akoretwo gicemania namo megie cira na ni uria makoretwo makimarumbuya hihi ukianjiria tu na ritwo kumenyithia tu mamwe wa macira maria mukoretwo mugicemania namo ma ciana ni ta mariku thiini wa county ino ya Nakuru na mbere ya mukorwo mukihingura ofici teno mwakoretwo mukirumbuya macira kana ihoto cia ciana na njira iriku. Ni wega muno mwiroreri na muthikiriria wa Kameme. Njitagwo Lydia Nyawira wa Muriuki na ndutawira haha Kaptembwa Police Station no ndutawira na Legal Resources Foundation. Haha Kaptembwa Police Station ni tukoretwo na maundu maingi tugathikagiriria macira na muno makiria mbere yo tutanagia na gender desk macira maitu marathikagiririo rungu rwa muti koguo mundu ononete na thuruma cia kimwiri akaigwa guoya nginya guka ku report police station no riu thaingi kwaura mbura ta thaa ici kwina weather teno ukona hatina handu ha guikara no ni undu wa uteithanio itu na our partners nitwahotire kurehe this gender in protection unit at least ni gugukorwo na dignity ni tukugeria kugiririria stigma na discrimination hari andu aria mathurumitwo kimwiri na muno makiria ciana tondu most of the cases tuona ni defilement, incest, rape, domestic violence to an extent ya nginya mwana munini guko akinyitwo kia hinya no ni undu wa unyitaniri witu na thirikari ta borithi na our partners na igoti ria guko Nakuru Children's Court ni tuhotete gukorwo tugiteithiriria na partners itu makahota gututeithĩrĩria nginya kugia na gender in protection unit. Ceceni ino ya borithi ya Kaptembwa iri makiri-ini ma matura maria mana guku thiini maria mena uingi wa andu na hi wakora ona miikarire ya andu timi ya andu kuguo muno na waya ukorwo hi kwina ciiko imwe nyingi muno ciige maini na wagarari wa ihoto cia andu na makiria ciana oro undu umwe na atumia hihi muingi mukoretwo mukiurehe hamwe kumenyithia ndeto ino na mamwe wa macira ma makoretwo magiuka mukoretwo mukimanina na njira kana kuri mathiite igoti-ini kana maria muninite na njira ya kuiguana. Muno makiria guku ni tunyitanagira na community policing committee tukanyitanira na community members ni tuli na children court users committee aria tuthia tugacemania quarterly na year tuka discuss mathina maria mara affect ciana citu thiini wa Kaptembwa Police Station na muno makiringicokeria ngatho police station ino ya Kaptembwa through the able support ya OCS Madam Jane Twitter ni gututeithiriria muno na children and gender officers ara mahotete gukorwo makinyitana kinyi andu aria othe ma report na macira maria mothe marikia ku reportwo guku mageka uthuthuria kinyi na makahota gukorwo nginya magitwara ushahidi wa kuigana thiini wa igoti macira maitu
matiteanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga ushahidi, nĩ ũndũ wa our able support ya police station na police officers na gũtwara ushahidi wa kũigana, na nĩ ũndũ nginya wa rĩrĩa twacemania na Children Court Users Committee na tukahota gũkorwo tukidiscuss mamwe ma mathĩna marĩa tũngĩhota kuona, na macira maitũ marĩkia gũkinya harĩa ũguo makanyitwo wega nĩ prosecution through the Nakuru Children's Court, na most of the cases no njuge na atĩ nĩ matuĩkĩte successful, na marĩa mangĩ marĩ pending. Tariu last week nĩ tũrarĩ na Children's Service Week na nĩ tũrathikĩrĩria makĩria ma macira maingĩ mũno, na marĩa mangĩ nĩ mahetwo date cia hakuhĩ, nĩ tondũ igoti ritũ narĩo nĩ rĩhotete kũmenya ciana macira mao mathikagĩrĩrio na ihenya ũrĩa kwahoteka, nĩ ũndũ wa kweheria stigma ĩyo na mwana ndakakorwo ariganĩrwo. Koguo nĩ ũndũ wa support ya police station no njuge we are doing something and we are going somewhere. Harĩ kĩndũ wagweta kĩgĩmaine na stigma, na nĩ ũndũ ũkoragwo kaingĩ ũkĩgũmĩra mũndũ wothe wanatũngana na kĩndũ kĩgiĩ wagarari wa ihoto kana mũndũ wothe wananyitwo kĩa hinya. Nĩ mũkoretwo hihi kwĩna njĩra mũkoretwo mũkĩaria andũ magereire maũndũ maya nĩguo gũtigĩra rĩngĩ nĩ makorwo magĩkinyanĩria kĩhoto kĩao kana kĩhoto kĩao gĩkinyanĩria magoti-inĩ na through watho. Nĩ mũkoretwo nĩgetha makorwo makĩarahũka ta mũndũ na kwĩrũgamia na gũthiĩ igũrũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo stigma. Nĩ wega biũ tondũ rĩrĩa twarĩkia kũnyita mathĩna ta maya ũguo, ithuĩ ta Legal Resources nĩ tũmateithagĩrĩria na counselling na tukahota kwaria nao na magathiĩ through psychosocial support na partners aitũ na Level 5 Hospital na Nairobi Women's, makahota kũheo dates cia gũcoka nĩgetha kũheo ũteithio wa kũigana, makabuatĩrĩrithio na make sure rĩrĩa matwarwo igoti-inĩ macira mao nĩ mathikĩrĩrio na ihenya, na cira ta ũcio wa mwana akũruta wĩira wake akaruta na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo akaheo na process ya kũheal. Angĩkorwo nĩ mwana wĩ cukuru, macira mathikagĩrĩrio rĩrĩa hinga thukuru nĩgetha gũgakorwo na process yake ya kũheal, na nginya ona rĩrĩa acoka cukuru ndagacoke na atĩ nĩ arĩtagwo igoti-inĩ gũka gũthikĩrĩrio. Koguo nĩ mĩbango ĩkĩrĩtwo na njĩra njega ũrĩa kwahoteka at least to make sure both ciana cia cukuru na iria ingĩ itarathiĩ thukuru nĩ irĩthikagĩrĩrio macira mao na ihenya ũrĩa kwahoteka, na ensure ũtirĩ ũndũ wao wĩgiĩ gĩthomo kana their right to development ĩrakwa interfered na the problem ĩrĩa marago through. Kĩa mũthia hihi tũkĩrĩkĩrĩria no ũkorwo hiĩ ũkĩarĩria mũndũ wothe mũciari kana ona mwana ũkoretwo ũgereire njĩra ya kũhahamwo kĩmwĩrĩ wagarari wa ihoto ta mwere tu nĩ wamo wa maobici iria njĩra makinya marĩa abatiĩ gũtacũke nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩarahũka, nĩ akorwo akinyĩra kĩhoto gĩake na makĩria mũno akorwo akĩrũgamia kerĩ thengia ya ũkorwo wa marĩa akoretwo agereire. Nĩ wega mũno. Mũndũ angĩnyitwo kĩa hinya no nyende kũmenyithia mũndũ o wothe angĩkorwo wĩ hakuhĩ na police station nĩ wega kũ-report, na nĩ wega mũno twageragia kuga ũthiĩ na ihenya ũrĩa kwahoteka thĩinĩ wa hospital nĩgetha ũhote kũgirĩrĩrio within the first 72 hours, kũgirĩrĩrio maũndũ mothe marĩa mangĩtũma rĩngĩ ũgĩe na mathĩna ma kĩmwĩrĩ, mĩrimũ na ũcoke make sure nĩ wa report thĩinĩ wa police station. Wa report nĩ ũkũheo OB number, P3 form na PLC form ĩyũragio thĩinĩ wa thibitarĩ, na wacoka waheo P3 form ĩyo na gũtuĩka nĩ document ya borithi, mũthigari ũra investigate case yaku nĩ agũkwa company nginya thĩinĩ wa thibitarĩ ĩhote kũiyũrio yo P3 form, na ũcoke ũheo copy yaku ya PLC form nĩ ya color blue ama post rape care form, ũmĩcokie thĩinĩ wa borithi, uheane information ya kũigana na very accurate information nĩgetha arĩa marachunguza case yaku mahote gũchunguza wega na kinyi, record statement, na mũthigari ũrĩa wĩna cira ũcio waku nĩ agũgũtwarana hamwe nawe na ithuĩ tũkahota gũcinyitanĩra. Akorwo nĩ ciana iria itangĩhota kwĩrũgamĩrĩra wega nĩ tũmateithagĩrĩria na mawokiri. Igoti ritũ wakinya harĩa ũguo nĩ ũkũhota gũteithio wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na to make sure maũndũ mothe nĩ mahanĩka wega na ũhote kũ access justice. Thank you mũno. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge nĩwe iguĩra nĩ ndeto nyandĩku nĩ ũhoro makĩria wĩgemaine na kũgitĩra cihoto cia ciana oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgĩtwo gender, nĩ gũkũgitĩra ona tũgĩkũngũagĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩgemaine ihoto cia andũ, nĩ twakorwo tũkĩgitĩra ihoto cia ciana na wakorwo gĩtarĩria atĩ nĩ kũndũ gũkoretwo kũrĩ na wagarari wa ihoto cia ciana, na nĩ obici ũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na njĩra nda gũtigĩrĩra atĩ ciana ici ciakorwo cikĩgitĩrwo. Ũngĩnjĩtĩkiria reke ngorwo ngĩthiĩ na mbere na gũpambana na kĩndũ gĩgĩtwo mbura mwena ũyũ, ngorwo ngĩgũcokeria mwaro mũno wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina, kũrĩ Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno Wang'ombe wa Maina, na nĩ ngatho kũrĩ gĩkundi kĩu kĩraruta wĩra ũcio mwega wa kũrora ũhoro wĩgiĩ ciana ona ũhoro wĩgiĩ atumia. Na ningĩ asante sana nĩ wĩrutĩri mũnene, mbura ĩkiuraga
ndaigua mwina Caroline Nyambura na kwina mbura mwena ucio wa Naikuru, but asanti sana. Nituguikiria na thutha wa kahinda gatari haraihu tugukorwo tugithiririka nginya kuria kaunti ya Nyeri, na ndukariganirwo no turerana wira ni wira wa Monica kuma Kariobangi already ni arikitie gukinya. Nitugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu. Karibu tena na riu kahinda-ini gaka turathie imwe kwa imwe nginya kuria kaunti ya Nyeri. Wahua Ngugi araraniria na marigitari aria maratutariria uhoro wigie mirire miega tukorwo tukiria wega. Wahuta tutaririe ndeto ici tondu ndiraigua ni igututeithia muno. Ngatho Njugua Njoroge noguo uganima tukiri na marigitari a mirire miega makirehete hamwe andiki othe a mohoro kaunti-ini ya Nyeri nigetha tugithomithio kuria wega na uria tugiteithika tukiria wega tondu kuratuika ithuĩ turiaga mithiguiti na mandathi tira nduvia haha ukorwo kinjira ritwa riaku afu njire iki kiratumire mwicirie ukorwo mukire hamwe andiki a mohoro na mwagite gwiciria andu acio ngi nikimureciria andiki a mohoro. Thengi muno kwa marita njitagwo Rahab Mwaniki tutaga na organization itagwo Kenya AIDS NGOs Consortium tukoragwo na wabici guku Nyeri. Umuthe twi guku ni undu wa Nyeri is one of the counties ikoragwo na one among the pilot counties ya universal health coverage, na Nyeri uria wauga kwina mirimo iria turaita non communicable diseases ambayo iria ikuku very high in Nyeri county, na to ni turauga ino niyo pilot na ni gukorwo igitwaro program ino ni gukorwo igitwaro wothe guku bururi twenda kumenya niki kiraruta wira guku na niki gitararuta nigetha tuhote kumenya uria tuguteithia andu a guku Kenya. Riu twarora uhoro wa kuria wega ni turona andu aingi ni mararora mirimo ya diabetes, non communicable diseases na cancer, na twenda kurora muno ni twarora ati onoria turakuria irio citu ni turatumira dawa nyingi muno na niyo riu irarehe maundu ma cancer twauga after 10 years. Ni twenda gukorwo na mucemanio na media nigetha twaririe uria tungihota guteithia andu itu tugitwara information mashinani grassroots nigetha andu itu mamenye niki mararia ni atia magukuria ino irio ici ciao nigetha tuhote kunina mirimu ino to no tuhote kunina mirimu ino. Na tukirora uhoro wa BBI hena uhoro wa health tondu turauga health mundu agiria wega turore ni uta ciana turona 50% ya ciana matire na makorote na stunting ni ati turauga andu aingi ciana citu itirakora meciria wega koguo mwana ucio ona atwaro cukuru ona cukuru ungimutwara iria njega ndagukorwo na kihituka wega na akora mundu mugima ndagukorwo akiani mbeca iria iguteithia family yake. Riu niguo twi haha kuga andu a Nyeri ni marenda kumenya niki makuria na ni ati tugukorwo na multisectoral coordination tondu ona ni turoga nutrition haria iri thirikari-ini ni kwenda itoro office of the president na ikorwo na directorate ya director of general nigetha agriculture andu a education othe makorwo makikoordinate ni mundu umwe wetagwo director general. Thengi ngoro ngeria na mwanake wi thutha waku wetagwo Henry na Henry ni ndagitari kana ni nutritionist. Henry kuratuka ati mirimu ino itagwatanagio kana non communicable diseases tungihota kwigiririria ni kuria irio cia unduire. Irio cia unduire onacio ni irahuthira na makoro ndu mahuthira fertilizer dawa iria irahurwo nduma na ngwaci maundu ta mau hihi ri ni kugwitu kwega. Kindu kiria kia mbere ndingenda kuga ni ati undu uria abata muno wigie kindu gitwo food safety na si food safety ni maita mere ndukuriha indo iria ikikoragio ni memera na kuri nyamu tondu nyamu ni kiheagwo dawa cietu cia antibiotics na tutiui guthiaga atia hindi yo mundu akihe ng'ombe dawa ugacoka ukamithinja
mbere ya ndawa ĩyo ĩkĩrĩkĩtie gũtuĩka nĩ yakĩũragwo, na ndawa icio no cio andũ manyuaga, nĩkĩo ũngĩkora atĩ resistance ya ndawa ta icio cia antibiotics ĩrĩ igũrũ, na mau nĩmo maũndũ marĩa mothe tũngĩenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩ ũndũ wa ũguo madam ũcio uma hau mbere akorwo akĩaria ũhoro waguo, ũhoro wa multisectoral approach ya nutrition, na tũkauga nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno, ũhoro wa mĩmera, ũhoro wa kũhũra ndawa mĩmera nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ nĩ kĩgiragĩrĩria na gĩteithagĩrĩria nginya mĩmera ĩkorwo ĩgĩkũra wega. No ũhoro ũcio nĩ andũ nĩ mabataire gũkorwo makĩmenya atĩ angĩkorwo weretheirwo atĩ ndawa ũbataire gũkorwo ũkĩnina thikũ ithatũ nĩgetha kĩndũ kĩu gĩkorwo gĩkĩgethwo, nĩ wega kũrora atĩ hĩndĩ ĩyo werwo nĩ mũndũ ũcio wakwĩra kana ũguo ndawa ĩkĩandĩkĩtwo, nĩ wega kũrora atĩ nĩwahe andũ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩega tawe ũrĩ ta mũrĩmi, nĩgetha indo icio ikorwo igĩteithĩrĩria, tondũ maũndũ mau mothe nĩmo maratũma kĩndũ gĩtagwo disease burden ikorwo ĩgĩthiĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩ harĩ bata wa kũrora maũndũ mau mothe. Koguo ũhoro wĩgiĩ wa nutrition nĩ ũndũ tũbataire gũkorwo tũkĩrora mũno, na nĩkĩo twĩna training ĩno thĩinĩ wa gũkũ mũthĩ, nĩgetha tũhote tũgĩra andũ a media atĩrĩrĩ, ndeto ici cia nutrition kũrĩ na maũndũ mega mũno makoragwo magĩkĩka metagwo best practices, na nĩ wega rĩrĩa andũ arĩa angĩ mamenya, nĩgetha mũndũ ũrĩ Kisumu, mũndũ ũrĩ Naikuru akorwo akĩmenya Nyĩrĩ tũrathiĩ na mbere wega, tondũ pilot program ĩno ya UHC nĩ maũndũ mega mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ wega maũndũ mau mathiĩte na mbere wega megiĩ ma nutrition, tũkorwo tũkĩrora atĩ nĩ mathiĩ bũrũri wothe. Nĩ tũkiuga kũrĩa wega kana mĩrĩre mĩega nĩ tũra include matunda oho na indo ta icio, no ũngĩrora thoko matunda mena goro mũno, thirikari kana indo iragĩthiĩ na mbere igĩte igũrũ, indo iria ingĩkorwo igĩteithĩrĩria mĩĩrĩ itũ. Hihi we wĩta rĩgĩtarĩ wa arĩa meraga andũ ũrĩa magũkĩria wega, hihi we rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Ndita Henry rĩtana rĩakwa rĩa thirikari nĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo matunda nginya marĩa tũrutaga mabũrũri ma nanja nĩ tũmehererie tax, nĩ tondũ matunda makoragwo na nutrients ikoragwo ho nyingĩ, na matunda marĩa tũtakoragwo namo mangĩkoraga nĩ kũruta tũraruta mabũrũri ma nanja, nĩgetha kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ rĩ gĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra, na kĩndũ gĩtagwo nutrition status ya andũ aitũ ikorwo ĩkĩagĩrĩra. Ndaigua madam ũcio ũrĩ hau mbere auga ũhoro wa stunting, na ũhoro wa stunting nĩ ũndũ ugaga atĩ generations iria igũtũra ciũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, stunting levels cingĩkorwo igũthiĩ ma affected, na productivity itũ ta bũrũri rĩ igũthiĩ thiĩte na thĩ. Koguo nĩ harĩ bata wa kũrora atĩ nginya kizazi gitũ kĩrĩa gĩkĩ twĩna kĩo gĩkĩ kĩnini, ciana ici citũ nĩ twacirora na tũrore atĩ nginya maũndũ mana kũu mbere rĩ nĩ mathiĩ magĩrĩire, na maũndũ mau tũngĩhota gũkorwo atĩ indo ta icio, matunda marĩa tũrarĩa nĩ ũndũ wa andũ aitũ, matunda marĩa makoragwo marĩ mega na marĩa mangĩhota gũkorwo andũ makĩhota kũgũra nĩ marĩa makoragwo in season. No maya mangĩ thirikari no ĩtũteithirie, na nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩerwo kĩa food safety, ĩyo nĩ thirikari ĩgũtũteithia, tondũ nĩ ũndũ wa different government organs iria ikoragwo ikĩrora ũhoro wa food safety. Na ici nĩ kũraura mũno Henry, nĩ kũraura na njĩra nene mũno. Hihi we wĩta ndagĩtarĩ tũngĩrĩa atĩa mũndũ ta niĩ ũguo ndaigua nyingĩrĩtie heho, mĩĩrĩ itũ ĩkorwo ĩkĩgĩa na hinya ihinda ta rĩrĩ ũguo kwĩna heho? Thengio, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩ ũrugarĩ wĩragwo umaga na nda, nĩguo gĩkũyaugaga. Koguo ũngĩkorwo ũrĩte wega no gakorwo ũkĩrĩte irio iria njega, ningĩ kũrĩa to kũrĩa nĩ ũrĩ na ũbacĩrĩri mũnene, ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩa wega nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ mĩrĩre itũ nĩ ikoragwo ikiuga atĩ nĩ ũrenda kwĩgirĩrĩria na mĩrimũ. Ũririkane atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa nĩ harĩ maũndũ merĩ, no ũkorwo ũkĩrĩa gũthũkia mwĩrĩ waku na no ũkorwo ũkĩrĩa gũthondeka mwĩrĩ waku. Koguo nĩ tũrĩe tũthondeke mwĩrĩ, rĩa ũhũne na ũrĩa irio ciagĩrĩire iria wathĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ wa nutrition, na ũkĩrore atĩ kĩroko nĩyo ĩbataire gũkorwo ĩrĩ thani yaku ĩrĩa nene thĩinĩ wa mũthenya. Njogua Njoge nĩ ngũkũhe namba ya Henry agĩkwĩre ũrĩa mĩrĩre mĩega kana ũrĩa gũgĩbatiĩ kũrĩo wega. Henry nĩ anyanĩka auga atĩ ũrugarĩ umaga na nda, gwenda kuga atĩ ndirĩte, no na gũkĩrĩ ũguo Njogua Njoro nĩ wakĩiguĩra andĩki a mohoro marehetwo hamwe nĩgetha mamenyithio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũheaga andũ ũhoro, koguo twambe tũthomithio nĩgetha ona tũgĩthiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ ũrĩa magũkorwo magĩka, nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũikarĩte thĩ tũgathomithio mũthenya mũgima tũkerwo nĩguo gũthiĩ no nĩguo gũthiĩ, no nĩguo andũ mabatiĩ kũrĩa. Na nĩ waigua atĩ Nyĩrĩ county nĩyo pilot county ya UHC, ũndũ ũrĩa ũĩkaine, na mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩkorwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, mũrimũ wa cukari, gũteng'era thakame, mĩrimũ ya ngoro na mĩrimũ ya cancer. Na mĩrimũ ĩno rĩ andũ no marĩire wega, na nĩ kũrĩ irio cia kĩũndũire iria onacio thikũ ici nĩ irahũthĩrwo ndawa. No Henry nĩ agĩkorwo akiuga ndawa ĩyo nĩ kũrĩ na ihinda ibatiĩ gũkorwo ĩkĩrekwo ĩikare nĩgetha irio icio cigĩkorwo ikĩgethwo nĩgetha andũ magĩkorwo makĩrĩa. Njogu, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria mwaro ngũcokerie kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ, na nĩ ngatho atĩ wĩ gĩthomo-inĩ kĩu kĩa mĩrĩre mĩega
nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrora ũrĩa mwĩrĩ waku ũgĩthiĩ na mbere, tũmenye atĩ to gũikara thĩ mũraikarire mwĩnandĩki a mohoro mũrahe ũhoro no nĩ mũrarũmĩrĩire kĩrĩra kĩu mũkũheo gĩa mĩrĩre mĩega. Koguo nĩwe tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa mwĩrĩ waku ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, tũmenye semina ĩyo nĩ ĩragũteithirie na njĩra nene makĩria. No nĩ ngatho na nĩ ngatho kũrĩ nginya ataramu acio maratwĩra no ũrĩa ũthondeke mwĩrĩ kana ũrĩa ũthũkie mwĩrĩ. Thengio mũno. Kuma kũu kaunti ya Nyĩrĩ, reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia. Laikipia nĩ kaunti ĩkoragwo na ndũrĩrĩ itiganĩte, na rĩu nĩ mena kĩũngano kĩrĩa maronania ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Waithĩra wa Kĩhara arĩ kuo agĩtũtarĩria ũhoro ũyũ makĩria. Waithĩra. Nĩ thengio mũno Njogu wa Njoroge, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ mwena wa Rumuruti na nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. No togo agĩkorwo kira mwĩroreri-inĩ ma kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo iholdete kana ikuĩte ndũrĩrĩ itiganĩte. No ũmũthĩ nĩ ũraririkana hau kabere nĩ twekĩte rũgano kana nĩ twatarĩirie mwĩroreri igũrũ rĩgiĩ mwena ũyũ wa Rumuruti ũrĩa ũgĩkoragwo na ndũrĩrĩ nyingĩ, na monanio maya Njogu wa Njoroge ũmũthĩ makĩrehirwo gũkũ mwena kana taũni-inĩ ya Rumuruti gũkũ kĩharo-inĩ kana stadium ya mwena ũyũ. Na korwo mwathĩrĩri wakwa wa mbica no agĩkuonererie wega kiasi tu, nĩ makĩambĩtie gũkinya Njogu wa Njoroge na magakĩambia kwamba hema ciao iria megũkorwo makĩonania kana kũrĩa megũkorwo makĩiga kana kwamba hema cia indo iria megũkorwo makĩonania ikonainie na ũndũire o wa mũndũ o mũndũ. Njogu wa Njoroge tũtegũte mathaa tũkĩrĩ na arĩa magĩthondekete monanio maya, na nĩo ngwenda twambĩrĩre nao na magĩtwĩre itanya rĩao nĩ rĩrĩkũ na nĩkĩ kĩu marenda gũkinyĩra kumana na monanio maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tafadhali nikaribie tu na tuanze na jina lako na utueleze what is the aim, ni nini hicho ambacho mnatarajia ama mnafikia kukusanya watu kukuja kuonyeshana different cultures? Kwa majina naitwa Paul Lekimiri, mimi ni afisa wa utalii katika Laikipia County. Hii ni maonyesho ya kiteknolojia ya samani ambayo wana Laikipia wamekuwa yapania wakifanya. Kama mnavyojua tuko na zaidi ya makabila 24 katika Laikipia. So tuko na utajiri mkubwa wa utamaduni wa samani, lakini kwa mwaka wa pili sasa tumejaribu kuleta hizo tamaduni za zamani pamoja, ambayo tulikuwa tunatumia labda kwa njia ambayo haiko inafaidi watu, tuibadilishe ikuwe ya kufaidi. Na ndio maana unaona hapo leo tuko na maonyeshaji wengi wa zaidi ya 60 ambao wanaonyesha teknolojia tofauti ambao wanatumia sasa kujitafutia hata riski. Tunajaribu kuipeleka level nyingine, tumeweza kuicommercialize na pia ikuwe biashara kubwa. Na kutoka mwaka uliopita tulipata wengi na tunakusudia mwaka huu pia tupate wengi pia. Hii ni njia moja ya kuleta pesa kwa wananchi kwa njia za zamani pia, sio tu kwa njia za kisasa. Na pengine unaweza tueleza tu kwa njia fupi, utueleze maybe mnaweza pea watu advice ya kushikiliana kiculture ama utamaduni ili watu wasije wakapoteza tamaduni zao. Kweli tunaomba watu wakuwe kwa pamoja hata kabla baada ya kufanya biashara, so tamaduni zao pia ziwe za kuwasaidia kukuza tamaduni na pia kibiashara. So nia yetu kubwa ni kwamba tunaangalia zile tamaduni ambazo tulikuwa tunazitumia zinaweza aje kutusaidia kwa kisasa, kwa kila kabila. Shukran. Njogu wa Njoroge mũthĩ tũrakĩaria na rũthiomi nginya rwa Gĩthweri tũtukanĩtie, nĩ wakĩmenya gũkũ nĩ tũtukanĩte. Tuanze na jina lako na utueleze siku ya leo uko hapa kufanya nini? Wewe ni mmoja wa wale wamekuja kuonyesha vitu za culture ama lengo lako la siku ya leo ni lipi? Asante sana mtangazaji. Kwa majina ni Mohamed Ibrahim Babangida kutoka sub-county ya Laikipia East kule Nanyuki. Vile vile tuko hapa hivi Rumuruti ni kwa mwaka wa pili mfululizo. Mwaka jana pia tulishiriki hapa kwa tunawakilisha the Nubian community around Laikipia County. Kwa hakika tunashukuru sana kaunti ya Laikipia kutokana na vile wanatufanyia ama kutusimamia kitamaduni na pia kibiashara. So tumeleta vitu vyetu hapa hivi just like last year. Na pengine unaweza tueleza umeleta tamaduni zipi hivi? Kuna vitu tofauti vya jamii ya Kinubi, kama vile nikitaja kuna kurubaba au ni mavazi ya kike na pia kina mama kwa jumla. Vile vile kuna
kuna mavazi pia ya kiume na zingine nyingi. Watakapotembelea kibanda chetu watajionea. Yeah, thank you. Shukran, shukran. Pengine tuanze na jina lako, na ninaona we kweli umevalia vitu za tamaduni yenu. Pengine unaweza tueleza uko hapa kufanya nini siku ya leo, na nini hicho utakuwa unaonyesha watu kutoka different ama watu kutoka culture zingine? Kwa majina ni Elizabeth Nasipa. Mimi niko hapa kwa sababu ya kuonyesha maonyesho zetu za kitamaduni za zamani. Mimi nafanya na shanga, na tumeleta shanga zetu za zamani na njia ya kujitafutia riziki. Na nashukuru kaunti yetu imetuweka pamoja sisi wote, sisi Wamasai na watu wengine wote, ili tupate kujitafutia katika hizo tamaduni zetu na tusiwache tamaduni zetu zipotee. Mimi nimekuja hapa na shanga na pia nashona na kuuza na kuonesha. Asante. Ndio. Shukran, shukran. Jogwa Njoroge ni ndina chairman wa municipal board kuma guku mwena wa Rumuruti, na kiagitwire munyitete atia monanio maya. Ni mukenereire monanio maya gukorwo marehetwo guku mwena wa Rumuruti? Hamaritwa ni Peter Rokwaro Kamunya. Nini ni mwenegete wa board ya municipality ya Rumuruti, na ndina board member wako wetagwo Saul Cheruiyot, na board member wa mai haha Margaret. Nitunyitete ogeni na tugakena muno monanio maya kureho thiini wa tauni itu ya Rumuruti, tondu niturenda tauni ino ekure, niturenda county itu ekure, na mokite kurehe maundu maya yahota kurehe biacara thiini wa tauni itu, na andu aingi moke tauni itu moke marehe mbeca ciao, moke mahingure mabiacara. Niturenda kumathondekera maundu maingi, gukorwo na nyumba cia kuigana cia biacara, na gukorwo na bara njega na maundu maingi. Na tariu urona kurite uguo nginya ukuria wa urimi ni ukuthi na mbere muno. Thegio muno chairman. Jogwa Njoroge handi na miji ni njui ni mukimuona ngete ni atuhitaga tuoka guku. Margaret, twire na njira nguhi tamaduni cikureho guku mwena wa Rumuruti, kuona ati wewe mwena wa mairi, ni ukuona ta meguteithiriria mwena ucio gikoragwo kana guguthia atia? Hamaritwa njitagwo Margaret Njeri, ngoragwo ndugamiriire mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Rumuruti, na no ngoragwo ndĩ board-inĩ ya mai. Monanio ta maya nĩtũracokeria His Excellency Nderitu wa Mũrĩithi ngatho, nĩ tondũ kuma rĩrĩa monanio ta maya rĩrĩa moka nĩtũhotaga nginya gũthomithio ũhoro wa kũgitĩra njũĩ-inĩ citũ na mĩhaka-inĩ ya njũĩ-inĩ citũ. No agũkorwo akĩhanda mĩtĩ thĩinĩ wa monanio maya, no gũgũkorwo na sehemu ya kũhanda mĩtĩ, na nĩ marehete ũhoro wa gwetha ũboco, nĩ marehete umithio mũingĩ mũno, tondũ te andũ ethĩ arĩa othe mũrona makĩhundumu gũkũ nĩ andũ ethĩ, na mbeũ njĩthĩ makagĩa na ihinda rĩa gũkorwo makĩona mawĩra. Na rĩu thaa ici ũguo nĩtũrakena mũno, tondũ nĩ ũmũthĩ na rũciũ na tũrĩkĩrĩrie na Jamhuri Day, koguo nĩtũkenete mũno. Nĩmagũkorwo makĩhe opportunity mbeũ njĩthĩ na makorwo makĩhingũra kaunti itũ nginya kũrĩ tourism, na nĩ andũ aingĩ makuona maũndũ marĩa tũngĩka. Kwĩna youth aingĩ mũno mathondekete indo, na mũthenya wa gĩthiĩrĩra no tũgũthiĩ na mbere hamwe na kũnyitanĩra na gũkĩona monanio ma ũmũthĩ. No nĩtũkenete mũno nĩ monanio maya, na nĩ makũrehe nginya ũhoro wa kũiguithania kacha nyingĩ. O ũguo muona tũ representĩtwo, no ithuĩ erĩ tũraria Gĩkũyũ, no ithuothe tũikaraga ũguo twĩna ũrũmwe na twendaine. Thengio mũno. Thengio. Jogwa Njoroge, njĩtĩkĩrio tũgĩtiriha o hanini, pengine unaweza tueleza ni watu wa Laikipia tu mnatarajia ama mmeinvite watu kutoka kaunti zingine? Basi tume-invite watu ambao agencies za serikali kama KEBS, kama KIPI, ambao watakuwa wanaziangalia hizo teknolojia na waone namna zinaweza saidiwa kupata standardization marks ziweze kwenda kwa soko. Lakini pia tume-invite majirani wetu makaunti za karibu, lakini watu wengi wa watu itakuwa kwa kaunti yetu ya Laikipia. Jogwa Njoroge, macio no matemo tu ma kiria gigukorwo gikihanika guku mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, na makihe indo ici marakionania ni gukurehera kayamu. Jogwa Njoroge, na ngigucokeria mwaro mwena ucio wa studio citu, njĩtagwo Waithĩra wa Kĩhara na Francis Mwangi wa Wawĩra niwe muhuri wakwa wa mbica. Nĩ ngatho mũno Waithĩra wa Kĩhara mwena Francis Mwangi. Ona ningĩ meciria macio mega wanjĩciria, na nĩ ũnjĩciragia meciria mega ma gũkorwo atĩ he kĩndũ ngũkorwo ngĩona kumana na monanio macio me kũrĩa mwena wa Rumuruti, ona gũthiĩ thabarĩ ĩyo yothe ũthiĩte nginya kũrĩa mwena wa Rumuruti. Waithĩra witũ mũrorathimwo mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. No rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ karĩa tugaga job ni job, wĩra nĩ wĩra. Wangeci stand by haha mena mtu kutoka Kariobangi.
wa Monica wa Kariobangi nä tå må iguaga muno ngeithi-inä no tå tiroä na nä wega å guo tå rambä rä ria ndeto ya wä ra nä wä ra nä tå rona in fact fancy aitå rä a makoragwo makä ruta wä ra må thaka na nä egå korwo agä tå tarä ria niguo tugacokia ngatho twina wa Monica wa Kariobangi South thiini wa tabarira ya wira ni wira ikereka ria muthia ria tabarira ya rikiratha na wa Monica ni umwe wa macambiki aria mendete Kameme TV muno na umuthi tugukorwo nake athondekaga indo cia plastic athondekaga indo ta ici